Kũrengithia ndĩrarengithia. Ĩ nake. Su nake akorwo akĩmĩrenga. Ai, ndakwĩra. Keki gũ celebrate ma fans aitũ arĩa makoretwo na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe. Nĩguo. Ona thaa ici tũrathiĩ kwanjĩrĩria Inooro na mũrurumo ũngĩ mwerũ rĩ, tũgĩkenanĩra nao thĩinĩ wa keki ĩno itũ nĩguo. Nĩguo. Nayo nawe nguo nĩ ũgũcenjia ndũgũtũra. Eh, No? Eh, tũtikwarĩtie ũguo. Eh, eh, Tũtikwarĩtie ũguo. Angĩkorwo nĩ ndĩrahota kidogo. Wewe ũ. Rĩu Thank Su, you. tũregere keki ĩno na Ĩĩ. tũkorwo tũgĩcokeria ngatho ona anene aitũ Nĩguo. tondũ nao nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega mũno na mũingĩ mũno wa kũ make sure atĩ Inooro TV nĩ yathiĩ na mbere na gũkorwo ĩ number one thĩinĩ wa TV ciothe cia Gĩkũyũ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Koguo tũkũngũĩre Inooro TV nĩguo. Ona ithuĩ tũtirakenera gũkorwo twĩ Nĩguo. members a kana part of Inooro TV. Ĩĩ. Ĩno na mũrurumo mwerũ. Nĩguo. Kabisa. Na tũgacokeria Tũkũngũĩre- tũgacokeria nginya ngatho arĩa othe makoretwo makĩigithia na ithuĩ, arĩa othe mokaga nĩgetha tũtigĩrĩre biacara ciao nĩ cienderea gũkorwo cigĩkũra. Nĩguo. Koguo nawe angĩkorwo wĩ hau na biacara yaku nĩ ũrona kidogo ni kama hawaitambui, ndũgĩũke tũmĩanĩrĩre gũkũ ndeto ĩkorwo ĩ njega, ĩtiguo? Koguo ithuĩ tugaga tũrutithanagia wĩra nawe gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota gũkũrania. Na rĩu twa mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩcokeria Valentine Valentine Cake Cake House House ngatho, nĩ gũtũrugĩra ĩni. Nĩmarutĩte wĩra gakeki mũthaka kega. mũno mũno makĩria. Nĩguo. Ona njũĩ rĩngĩ mwĩroreri kũriga atĩ nĩ keki ĩrĩkũ ĩratinio na niĩ Yes. ndĩrona Inooro TV harĩa. Rĩu Nĩ harĩa, ndona ya TV rĩ, mautamu ĩrarengwo. maya maharĩrĩirio nĩ Valentine Cake House. Yes. Tũkĩmacokeria ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gũtũrutĩra wĩra ũyũ mũthaka ũũ, wĩra ũyũ mwega biũ. Onao makĩambĩrĩria mũrurumo ũyũ na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Very good. Ya TV ĩrarengwo nĩ TV, koguo koya mũgambo rĩ, ĩngĩarengwo ĩkĩ? Ng'ombe. Thank you, ĩngĩarengwo imo. Nĩ tũrengei keki. DJ Smiles, tũnengere rwĩmbo tũkĩmĩrenga. Tũregi- Twende. Ndingĩgũitĩra.